Nĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ndundu ya minista gũtabania mũcemanio thingira-inĩ wa iregi wa Kakamega. President William Ruto agĩtongoria mũcemanio ũyũ agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. No kũrĩ andũ arĩa andĩke na andĩkani, mũcemanio ũyũ wa Kakamega o rĩngĩ ũkĩte na gĩthingithia kĩnene mĩhuko-inĩ yao gwakinya nĩ marĩhi ma NHIF, kuona mamĩnĩsta nĩ metĩkĩrĩte wendi wa president atĩ o mwandĩkwo agatinio gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana kĩa mũcara wake cigathiĩ kũrĩ NHIF, na ona mwandĩkani agatinio gĩcunjĩ o ta kĩu kũrĩhĩra o mwandĩkwo. Leo katika baraza la mawaziri hapa Kakamega tumeapprove ile program ya universal health coverage. Katika hiyo sheria vile niliwaeleza, tumepunguza gharama ya NHIF kwa watu wadogo. Wale mnalipa saa hii 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza mpaka shilingi 300 kwa mwezi. Na wale hawana uwezo kabisa, sisi tutawalipia kama serikali. Lakini wadosi kama mimi, Omboko Milemba huyu na huyu mjumbe wenu, tutalipa zaidi. Si ndio? Si kila mtu abebe mzigo ile anatoshana na yeye. Si mama mboga abebe ile anatoshana na mama mboga. Na gavana abebe ile anatoshana na gavana. Na rais abebe ile anatoshana na rais. Si namna hiyo? President akiuga ino nĩyo njĩra ya kũiganania itonga na thĩ nĩguo kane kũhota kũrũgamĩrĩra thogora wa ũrigiti. Na tunabadilisha mambo mengine mengi so that we can make healthcare in Kenya not the privilege of the few who can afford, but the right of every Kenyan who requires affordable and who requires medical care. Riu thutha wa mamĩnĩsta kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩtũmĩtwo bunge-inĩ, na kana mũhuko wa mwandĩkwo na mwandĩkani nĩ igũthingithio makĩria ya ũrĩa ithingithĩtio kana nĩ ikũiguĩrwo tha, nĩ itua rĩrĩ moko-inĩ ma ambunge. Na ndugu yangu Omboko Milemba, wapitishe hiyo sheria ndio tuwe na hali ya kisheria ambayo itasimamia matibabu katika taifa letu la Kenya. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ, andũ a mũcara wa 40,000 mekuongererwo marĩhi ma NHIF kuma ciringi 950 o mweri kinyagia ciringi 1,080. A mũcara wa 60,000 marĩrengagwo ciringi 1,620 kuma ciringi 1,200. A 90,000 marĩrengagwo ciringi 2,430 o mweri kuma ciringi 1,600. A mũcara wa 100,000 marĩrengagwo ciringi 2,700 kuma ciringi 1,700 o mweri. A mũcara wa 200,000 makarengwo ciringi 5,400 kuma ciringi 1,700 o mweri. Na ona mũcara wa nuthu mirioni arĩa mararĩhaga ciringi 1,700 kwa NHIF o mweri rĩu marĩrengagwo ciringi 13,500 o mweri. Marĩhi maya maroka thutha wa thirikari kũgathĩkĩra andĩkwo na andĩkani gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ o mwandĩkwo na ingĩ gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana harĩ mwandĩkani irĩ mbeca cia nyũmba, na erĩ aya no merĩga kuongererwo marĩhi ma NSSF kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, mwandĩkwo akĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana kĩa mũcara wake, na mũmwandĩki akarengwo gĩcunjĩ o ta kĩu kĩa 6 harĩ igana o mweri cigathiĩ harĩ mbeca cia NSSF cia o mwandĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.